Rũĩ rwa Tana rũrĩa rũthereraga kuma irĩma-inĩ cia Aberdares gatagati wa bũrũri kũrĩa gũkoretwo gũkiura mbura nene rũgacoka rũkaingĩra kaunti citiganĩte kũrĩa rũitagĩrĩra maĩ nginyagia ndemu cia Masinga na Kiambere, ningĩ rũkeyuna nginyagia gũkũ Garissa nĩ rũihũrĩte na rũkauna. Icagi-inĩ cia Ziwani, Bulapunda hamwe na Bulakomoro, kaunti ĩno ya Garissa, tũkorire maĩ maingĩrĩte mĩciĩ-inĩ na gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya. Kũihũra gwa rũĩ rũrũ gũtuĩkĩte mũtino kũrĩ aikari a icagi icio ithatũ iria ciĩna bamĩrĩ makĩria ya 500 na arĩa mambĩrĩirie thama ya gwetha gwa gũikara na arĩa mokĩte nginyagia gũkũ kĩharo gĩa college ya Farmers kũrĩa mahoete wĩikaro maratũra mũiyũro ũcio wa maĩ ũmakorire hinahi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tuko na shida sana. Jana usiku maji yalituvamia mafuriko saa 4 usiku tukiwa na watoto, kuanza kubeba vyombo kuondoka mpaka saa hii. Sai mahali tuko mahali tuko kwa nje ya mto na hatujui mahali ya kuenda. O magĩthiaga na mbere gwaka nyũmba cia ihinda marauga mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia na njĩra nene na matiũĩ rũciũ rwao rũhana atĩa. Watoto mahali tuko hatuna neti, hatujui watoto tutawapatia neti gani, na pia corona ndio imeleta bia jangwa saa hii imekuja ya corona. Saa hii watu wanasumbuka, so saa hizi tunaomba serikali watusaidie. Mji ya Mororo watu wameanza kuondoka. Mororo na Ziwani na Bakuyu. Kwa hivyo moja ni kupata msaada kuwasaidia hawa watu. Pili ni kuomba mashule waruhusu hawa watu wakae shuleni mpaka siku ile watakapopata mahali ya kuishi tuweze kuwarudisha. Kwanza ni kuhamasisha jamii walioko kwenye hizi makambi kuhusu maneno ya COVID-19 coronavirus. Ile ingine ni kwa wapa makao. Thameno ya gũtiga mĩciĩ yao ĩtuĩkĩte kĩeha kũrĩo tondũ marauga mahiũ mao na irio marahandĩte mĩgũnda-inĩ nĩ ciathererio nĩ maĩ na mũikarĩre wa gũkũ tiga maheirwo teithio maya kũhũta. Corona nayo imeleta shida, tukiangalia maji nayo shida, chakula shida, mahindi yenye tumelima saa hii imeenda na maji imebebwa yote. Sasa tunataka serikali ituangalie maslahi yetu. Watoto wamelala nje, hata mahali tuko saa hii tuko kwa kiwanja. Mvua nayo juu inanyesha. Sasa tujui tufanyaje. Kwa sababu wa social distancing ni ngumu katika kama hii kuona watu wamepata kuishi mbali kwa sababu ya hii mafuriko. Kwa hivyo naomba ombi kwa serikali, naomba ombi kwa mashirika ya msaada waweze kusaidia watu ambao wameathirika na mafuriko. Ritana rĩa tongoria rĩu nĩ kũrĩ andũ arĩa maraikara hakuhĩ na rũĩ rũrũ rũrĩa rũthiaga gũitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Hindi kwehera na rwa hũgũrũrũ-inĩ tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere kuura kũrĩa rũĩ rũrũ rumaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.